nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa maramu barabara-inĩ ya kilomita 20 ya kuma mwena wa Kĩrigũ gũthiĩ Kĩanda wadi-inĩ ya Baragwe Gĩcũgũ, na ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari kuona atĩ matirahotaga kuumĩria magetha mao na kũritũhia ũkui mwena ũyũ. Ceceni ya Inooro TV yamũkĩria kĩgirĩko kĩa aikari aya, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte waki wayo kwanjia gũkũ ĩkĩhe aikari mwĩhoko mũnene wa kũhũthia ũkui. Tondu nginya andu menoro ni mokite kumivura mbica no menya andu moka menoro maragio boro ama itingikwa na marima itingikwa andu marathita munywe macoke mathimuge ni njega kyo moka guturumia rimwe na rira mokire ni ndamenyire aba ni bekuthuka tondu andu ama ndura mutongorera mangikinyira wa mbere akoragwo MCA na nikyo ni mandirira na ndamenyora kurathi ndathire na ningirira andu si makwa ara mathuragwa guku gwitu ngiamba ngira akone senetaba no nginyondo ara ko mulko menera ni ngari nake banini andu acio mainoro magiuka guku mokite ni mathina ora twari tubetukiire tandu ma boda tondu riu gutiakithie ka ni njira kuthuka marima na whatever barabara ino ni twikirite kimbondi kinene muno bara Kĩrigũ gya kuga kwina contractor acindire tende no na ndirikana aria twari na PS Maringa twathirukire njira ici cionde cia Baragwe na ndira njira ithathatu iria cia gukwa cigikirwo rami njira kuma kwambia kura irari yambiria kureta mathina manini no riu ni turona riu maundu mathiete magirite kuringana thirikari kuria irathiagiritie maundu na ni tuigwa twacokia ngatho muno. Aikari mwena o nĩ makenereire waki ũyũ gũkũ makiuga atĩ kwa ihinda iraya makoretwo thĩna-inĩ mũnene makĩria rĩrĩa kwaura kuona atĩ barabara ĩno ndĩgerekaga. Ani twakena muno especially aturi a mwena ũyũ witũ tondu ona ngitwara mwana thibitarĩ ndagwĩtio bau ba Kĩbũti na bikibiki tondu barari na tumarima riu ni twakena muno tondu barabara ni athondeko. Njira ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũthĩnia nondu wa ndoro mwistiri wa kwaura tutibota gutwara customer kuria marenda na twakimera uria kubana. Oho morĩtie thirikari kũmakuatha na kũmekĩrĩra barabara ĩno rami kuona atĩ yarĩ ĩmwe ya iria ciahetũkĩtio nĩ thirikari ya Jubilee. Barabara ici kundethia ni undu tari tungibata gwikirwa rami ni ngobata kuruta indo nyingi ciakwa cia mugunda ona cia andu amangi ni mekobata kuruta indo nyingi tondu barabara ni ukorwa nyoroku na tukabata kwibika mawira ni mitu ibenya tugacoka ni migunda ni ringi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrigũ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.